hari maria tukuhariririe ni ati mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto gukirira mirurungano akiuga ati tikio kihonia kia ngarama ya iguru ya muturire guku agikirira ngwataniro ya Azimio la Umoja ni mirurungano ya kiumia kihituku. Nacio honge cia muingi itiganite ni ciendekithitie thirikari oro ndumwe na mung'ethaniro kunanira njung'wana guku magiukirira maabitha borithi ni kuhuthira hinya mukiruku kung'ethanira na arurungani. Nake uria wari kamishina wa IEBC Letangula hamwe na wakiri Danston Mari ni amwe a andu 15 aria mendekithitio kuoya wathani wa mutongoria wa thitango cia muingi guku bururi-ini. Ngatho cia mwanya muno we mwiroreri wa Murugi TV ngagikugeithia na ngagikunyita ugeni guku metha-ini ya Murugi TV Mohoro Hwaini ari ni muthi wa mutua ruru tariki ari 23 mwaka ari wa 2023 ngagikunyita ugeni na njira ya mwanya muno niguo tukimenye ni mariku makihanikite na magakiyumiria thiini wa ituri cia bururi wa Kenya. Kiririkane no kiaranirie na ni kugerera nenda citu cia ukinyaniria kwa Facebook @Murugi TV, wakiyuka kuria kwa Instagram ona Twitter tukiria kwa ningi no ngikihũthĩra account yakwa ya Facebook @Murugi Jobo ikidomereri yako hau ni tugikorwo tukiaraniria ningi komukira riakwa ni Mwangi wa Murugi. Na tukenjirie na maria twikuhariirie ni ati ikundi itiganite cia muingi guku bururi-ini ni githiete na mbere guthingata miario ya uiguano gatagati ga thirikari oro ndumwe na mung'ethaniro na ni itemi-ini ya gukorwo magietha kĩhonia kĩa mathĩna maria magumeire bururi wa Kenya. No na kuri uguo ni magithiete na mbere gukumithia na makiria uhuthiri wa hinya mukiruku hindi ya ung'ethaniri kana hindi ya kung'ethanira na arurungani. Makiaria na andiki a mohoro muthi wa Jumabiri gikundi giki ni kiendekithitie gucokereria kwa mĩario gatagati ka mung'ethaniro na thirikari makiuga ati ni uguteithia gwetha kĩhonia kĩa mathĩna ma bururi. So our position are as follows. We call for an immediate revival of the bipartisan talks and emphasize the importance of making it a multi-sectoral representation. The bipartisan talks gave Kenyans a glimmer of hope as it created a golden opportunity for issues affecting Kenyans to be deliberated and addressed. We reiterate the importance of the talks and the need for our leaders to exercise patience, soberness, selflessness that is needed to resume and see through the talks. We also wish to emphasize the need for the talks to go beyond political interests and genuinely encompass the diverse concerns and aspirations of all Kenyan citizens. As Uchaguzi platform, we shall be providing any information needed for the bipartisan parliamentary and multi-sectoral dialogue engagement to enable our country move forward. Gikundi giki ni gĩũkĩrĩire na njĩra nene ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku harĩ kũng'ethanĩra na arũrũngani, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aingĩ makĩhonia nguraro angĩ makĩũrwo nĩ mĩoyo yao. We are appalled by the alarming incidences witnessed recently where some peaceful protesters exercising their democratic right to picket were met with unnecessary force and arbitrary and unlawful arrests by the National Police Service. It is disheartening to witness such actions in a country that prides itself on upholding principles of human rights and freedom of speech, and which is sovereign by the Constitution of Kenya, in which the freedom of assembly and expression is enshrined. We call upon the authorities to respect and protect these fundamental rights, allowing peaceful demonstrations to take place without intimidation or undue restrictions. In Ahero, there was use of tear gas that was thrown into a social justice center, and it got burned down, and it was covered by the media. So was that deliberate? Was it targeting the social justice center? We also saw tear gas being directed to a school, and you saw children suffocating. I mean, were those children the protesters? And we ask for accountability in terms of the restraint by the police on where to direct the tear gas. And is it that when citizens notify the police to protest, does it mean now the date and the notification becomes a battleground? Let's say, for instance, in Kamukunji. Oho, ni mokereire na njĩra nene ateti mĩario ya kũgayania mũingĩ makimathingata kũigĩrĩrĩka. We demand that there
that they understand and appreciate that their officers are held in trust on behalf of Kenyans, and should they violate these ethical duties, we shall boldly and relentlessly call them out of order and take due action. Leaders should use their positions responsibly, promote unity, understanding, and constructive dialogue, rather than adding fuel to the flames of unrest. Maya mokite riri bururi urathithina kumana na urugari wa kiuteti kumana na mirungano ya gutetia thirikari. Various civil society and religious leaders called for the repeal of the Finance Act, a call we hereby reiterate and support. Gukinyeria riu andu 300 nio maikitio ngono na makumi ma angi makiurwo ni mioyo yao. Ngwataniro ya Azimio riu mehitite gugacokereria mirurungano kiumia giukite muthe wa gatatu guku nake President Ruto agikomithia mirurungano ino akiuga ndiri na kiguni. Ngatho cia mwanya ni tondu wa riboti iyo njega tugitigane na icio na riu tukirongorera riboti ingi igemaine na riboti teyo ni ati atongoria matiganite ni mathiete na mbere na kuruta mawoni mao na ni iguru kana mawoni mao ngurani iguru ria ciiko cia kuhithukirwo kwa family undu mwe na mucie wa uria wakiri president wa kana guku bururi-ini wa Kenya ni President Uhuru Kenyatta. Amwe makioneka gukirira ikinya riri na makiuga ati thirikari ni iraikuru ikiagarara watho wa katiba, na angi makimuthingata kana magithingata Uhuru Kenyatta gukorwo akiyeherania na uteti, kuona ati we ni aikorirwo akirikia uteti kana ni aikorirwo akirikia itena aria kereke. Tukorwo tukiamukira riboti ino ta uria tukiharirio ni mwandiki Tuti Mugure. Nawaambia sio mzuri kwa mtu kulala kwa mtoto yake. Kurumirira ciiko cia kuhithukirwo na kwagagio kwa family ya President Muhuru kuwira Uhuru Kenyatta ari hamwe na kweherio kwa arangiri kuri maito wao hamwe na kuhithukirwo kwa mucie wa mwana wake. Riu atongoria matiganite ni meyumiritie na kuruta muhwa wao iguru ria ndeto ino. Ile mambo tunaona sasa, wewe unaanza kutafuta mama ya Uhuru, unanyang'anya yeye askari. Mama ya Uhuru yeye alikuwa mke wa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya. Sio ati ana security kwa sababu ya yeye ni mama ya Uhuru Kenyatta. Hapana. Kuringana na mubunge wa Bumula wa Mboka wa Nami, ni athingatete mutongoria wa bururi Dr. William Ruto kweherania na ciiko ici na kumuhe kihoto giake gia gikatiba. Vile wewe utataka Rachel Ruto, Her Excellency, aangaliwe na wananchi miaka mingi baada ya wewe kutoka kwa kiti. Angalia wenzako vile tunataka. Si tunataka tujenge Kenya moja. Kwambuka na uria waretie hindi ya uruguria wa waki wa bara mwena uyu wa Bumula nyamenereirie na njira nene ciiko ici agikomithia guikio ngono kwa atongoria a mung'ethaniro. Njia rais ameanza ya kwenda kunyanyasa watu wengine haitasaidia. Kupiga watu marisasi kiholela, tunasema tawe. Uhuru Kenyatta na watoto wake wachana nao. Enda, lazima utaenda nyumbani. Utajisikia haje mtu akikuja kusumbua mama yako? Utajisikia namna gani mtu akikuja kusumbua bibi yako? Her Excellency Rachel Ruto, utasikia aje? Na hii maneno ya kushika viongozi kiholela, wachana nayo bwana. Hii wakati ilikuwa ya Moi. Sisi tulipambana na Moi na tukapisha Moi kabisa. No ona kurio uguo, miario tita ino kuri munini wa muikariri giti wa kiama kia UDA Hassan Omar na uria wonekete gukirira Uhuru ni kuingirania na uteti thingia wake gukorwo arikitie wathani wake na kuga ati ni aranyitanira hari kurugamirira mirurungano kibesha. Kasiriko ni ya nini? Wewe kwa nini usipumzike? Hakuna mtu alikuwa kuna habari na wewe. Uliwaibia wa Kenya, umejenga mabarabara ya familia, umevunja mabanki ya wengine kusimamisha yako, umedhulumu wakulima kusimamisha ile Brookside na mingine, na hakuna mtu alikuwa wako na shida na wewe. Sasa wewe unakuja na macho mekundu, unasema wewe huogopi. Hatukukuogopa ulipokuwa rais. Sisi tunaweza kuwa tunaogopa nini tena? Mosmos, hakuna mtu mwenye shida na wewe. Tumekushinda jana, tutakushinda leo, tutakushinda kesho. Ni ciiko cionekete kuoya mwerekera wa kiuteti cigitumura wagagu na kuhiuhia ciande na kuria Uhuru areyumiririe agikomithia ciiko ici akiuga ati ni hariirie kugitira family yake. And I will defend it to the end. All right? I defended Kenya and I did my best for this country. Okay? You may not think, whoever has that opinion, that is an opinion.
Ngerie fotera Muthingi TV ndetagwo Mure wa Kamau. Thengio muno mundu gwitoti Mugure wa Kamau ni tondu wa riboti iyo njega, na hau niho kiuria gitu kia muthenya wa muthikira kiuma hihi thirikari ino ya Ndagitari William Ruto hihi ni maragikorwo makihuthira githuri hari wathani wao, tondu nitukionete onange atongoria na andu matiganite na aria maikoretwo makenyita mbaru na makiria ngwataniro ya Azimio la Umoja gukorwo magiukirira thirikari na gukorwo magitabania mirurungano gukorwo makihahithio na gukorwo magikio ngono, na kuria tukionete mundu gwitoti Pauline Njoki na uria uragikoretwo akihuthira nenda ciake cia ukinyaniria hari gukirira thirikari agikorwo agikio ngono na kuria kurakirikanira arakitwikira wa kunyitikana na mithaiga. Ikio hihi woni waku ni uriku? Na ningi umuthi ni tukionire ati mundu gwitoti Senator wa Busia ni Okia Omtata wabici yake igitwika ya kuhithukirwo. Ndikio hihi kana thirikari ino ni gukioera kanya gukorwo ikihahithia amwe aria marakioneka ta marakimiukirira. Kinyandikiro kinjira woni waku ni uriku na murugamo waku ni uriku iguru ria ndeto ino ginyandikira kugerera nenda citu cia ukinyaniria, na ni ngwikorwo ngibura ndomereri yaku. Na riu tugithie na mbere ni ati mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni agithiete na mbere na gukomithia mirurungano ya ngwataniro ya Azimio la Umoja na iria magithiete na mbere gutabania guku bururi-ini, akiuga ati ndikiri na umithio o wothe kana irakirehe guku bururi-ini. Oroho ni agithiete na mbere na gutetera tafarira cia thirikari kana tafarira cia uthii wa na mbere na iria thirikari yake ikiambikite, akioneka kuga ati matirakiguoyohio na matigwikorwo magicokio thutha ni mirurungano na njukanirira ici iria cikiambikitwo ni ngwataniro ya Azimio la Umoja. Ni riboti iria kana ni riboti iria mwandiki Timotheo wa Maina agitinda akirumanirira nayo na agituhareria riboti ino. Mutongoria wa bururi William Ruto na uria urikitie gwikinyia igongoni ria kanitha kiaro-ini kia Mwatunge kaunti-ini ya Taita Taveta niongereire mirurungano na njira nene makiria gikomithia ciiko cia kugurario kwa maabitha a ugitiri rumwe na gutharikirwo gwa ceceni ciao. Can attack the police. You cannot. The police is the symbol of security of Kenya. Therefore, you cannot attack the police with stones, I don't know, with all manner of crude weapons, including guns. That is not acceptable and that will not happen in Kenya. Nderi agwatie ni horo wigie kuongerereka kwa thogora wa muturire kuria migwatetie na gutetera tafarira ciake cia ukinyaniria wa uthii wa na mbere kirigirirwo kuhuthika ithenya-ini ria mirurungano arinete kuongerereka kwa gicunji kia ngombo cia thi kuri arimi kuma bilioni 2 kinyagia bilioni 5. Shilingi karibu bilioni 10 kuhakikisha ya kwamba wakulima wetu wanapata mbolea. Tumepunguza, vile niliwaeleza wakati tulikuwa tunaenda kwa uchaguzi, tumepunguza mbolea kutoka shilingi 7,000. Saa hizi mwaka huu tuliuza na 3,500. Amuhudu muhutu ndahoyagwo uhoro Ruto ugite ni arumbuitie arimi kuna ni mamukirite fataraitha ya thogora wa thi na kuhetukira kuigwo kwa bilioni 10 cia gukinyaniria urimi. Kiumia giukite arimi makwamukira fataraitha na thogora wa 2,500 mugaru na 5,500 na hau gabere guteithiriria arimi kwambatiria maciaro mao maria mahuthikaga kuunia gicunji kinene gia bururi. Mimi nimesema tupunguze tena kutoka 3,500, kuanzia wiki hiyo ingine itakuwa 2,500. Na tunataka mbolea isipatikane mbali. Tunataka mbolea hiyo iletwe karibu na wakulima. Na tutafanya kolabo na county governments. Kuria wa igada ni imwe ya tafarira iria Ruto eranĩire kwarahũra nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na wagi wa mawĩra na gĩkĩro kĩa igũrũ, kuona nĩguo arĩmi matikagiĩke kwa gũtwara maciaro mao. Bilioni citanyihiire 15 nĩ cigĩtwo keheri nĩguo gwaka thoko cia gũkinyanĩria ũhũri wa biacara. Nimesema mambo ya kuagiza samaki hapana, mambo ya kuagiza furniture no. Simiti tunaweza kutengeneza hapa. Kwanza hapa kwenu ndio mahali tutakuwa tunatoa vifaa iron ore ya kutengeneza chuma. Thengia ya IMF gwikira thaini ya bilioni 142 Ruto yathiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria bũrũri-inĩ wĩkwamũrĩte harĩ mĩkana ĩrĩa ĩramirorete igũrũ kumana na ngombo nyingĩ iria bũrũri woete na kuga nĩ egũkwamũra kuma mũtondo-inĩ wa thirĩ kũhetũkĩra tabarĩra cia kũrogota magoti. Nimefanya mikutano mingi na World Bank na IMF na wale watu wengine wengi ambao tumekopa pesa kutoka kwao.
kwa sababu tulikuwa tunaelekea mahali telezi. But I want to confirm to the people of Kenya that we have stabilized our economy. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe. Iyo nĩ riboti ya mwandĩki ti Mũcwe wa Maina, na nĩ riboti kana nĩ kũrĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto agĩtinda kũrĩa mwena wa kaunti ya Taita Taveta kũrĩa agĩkoretwo na igongona arĩa hamwe rĩa gũcokia ngatho na agĩkorwo agĩthiĩ na mbere na kuonania mũrũgamo wake oro ũndũ na atongoria angĩ arĩa makiuma nao makĩonania kwĩrwo makeni na kwaga gũkorwo makĩenderio ũguo nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. No gũkĩragwo atĩa rĩrĩa njogu igĩrĩ cigũtitimũra neki nĩyo yũmĩraga. Tũgũkĩhoka atĩ o ta ũrĩa tukiambĩrĩria na riboti ya mbere atĩ rũho kana gũkorwo na ũiguano gatagatĩ ga thirikari nĩguo bũrũri wa Kenya gũkorwo ũkĩhanda. Tũgĩtigane na icio cia ũteti na rĩu tũkĩrongoreria riboti ĩngĩ ĩna nĩ atĩ rĩrĩ bũrũri ũgĩkoretwo wambĩkĩte mĩhang'o ya gũkorwo na thirikari oro ũndũ ũmwe ĩkĩambĩkĩte mĩhang'o ya gũkorwo ĩkĩihũria ithenya rĩrĩa rĩagĩkorirwo rĩgĩtigwo nĩ ũrĩa wakĩrĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩwe DPP Nordin Haji. Rĩrĩ makĩambĩkĩte mĩhang'o ya gũkorwo makĩihũria ithenya rĩrĩ kũrĩ arĩa nao makĩandĩkithĩtio kana makĩendekithĩtio gũkorwo makĩoya na ũtongoria wa rũhonge rũrũ arĩ hamwe na mũndũ na kana arĩ hamwe na ũrĩa wakĩrĩ kamishna wa rũhonge rwa ũthurithania oro ũndũ ũmwe na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo IEBC na kũrĩa na ũĩkaine Wetangula oro ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Danston Omari ũrĩa nĩ wakiri, na aya nĩ amwe a 15 arĩa magĩkoretwo makĩendekithio gũkorwo makĩoya wathani ũyũ wa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ riboti ĩrĩa twagĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo, na wona kana wakiona yagĩthira na wega no tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa ũgũgĩthiĩ gũgĩikarĩte ririkana iturwa kana gĩturwa gĩkĩ gĩakorirwo gĩgĩtigwo nĩ mũndũ gwĩtwo Nordin Haji thutha wake gũkorwo akĩamũrwo na gũkorwo akĩamũrwo kana gũkorwo akĩamũrwo gũkorwo agĩtongoria rũhonge rwa ũgacerũ gũkũ bũrũri-inĩ. Na tũgĩtigane na riboti ĩyo rĩu tũkĩrongoreria riboti ĩngĩ nĩ atĩ gũkũra gwa taũni ya Kagio na njĩra nene na gĩkĩro kĩa igũrũ thĩinĩ wa wonjoria gũkũ nĩ kaunti ya Kirinyaga nĩ imwe ya itũmi iria kana cigĩcũngĩrĩire thirikari ya kaunti ĩno gwĩkĩrĩra harĩ gũkũria oro ũndũ ũmwe na kwambatĩria ikĩro cia taũni ĩno ya Kagio, na kũrĩa rĩu abitha anene thirikari-inĩ ĩno ya kaunti ĩno ĩgĩtongorio nĩ gavana T1 Mũmbi wa igũrũ makĩambĩkĩte tabarĩra itiganĩte arĩ hamwe na cia gũthondeka barabara na iria cigĩkoragwo cirigĩrĩirie taũni-inĩ ĩno itemi-inĩ rĩa gũkorwo magĩkũria wonjoria na njĩra nene na gũteithĩrĩria onjoria gũkorwo magĩtabania mĩhang'o yao na njĩra ya raithi. Reke tũkĩamũkĩra riboti ĩno ta ũrĩa tũkĩharĩrĩirio nĩ mwandĩki ti Mũgũre wa Kamau. Taũni-inĩ ya Kagio nĩkuo tũragita twĩ mĩhang'o-inĩ ya waki wa barabara iria cirigicĩirie taũni ĩno wadi-inĩ ya Mũtithi, muoroto arĩ kwandandũra wonjoria na ũkui gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Barabara ĩno itũ ĩrarĩ na thĩna kĩingĩ mũno tondũ ona andũ tũratwaraga thibitarĩ tũkuĩte na wheelbarrow. Obitha a thirikari ya Kirinyaga maugĩte atĩ moete makinya maya kumana na onjoria na aikari thoko-inĩ ici gũthĩnĩka gwa kahinda kanene, no rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũkinya mũthia wona tabarĩra cia kũgarũra ũthiũ wa taũni ĩno ciarĩka. Taũni-inĩ ya Kagio tũgĩtwarithia tabarĩra ya nayo thĩinĩ wa Kirinyaga kaunti tunyitanĩte na gavana Ann Mũmbi wa igũrũ ya nyorosha barabara mashinani, na ũndũ ũrĩa mũnene tũrecirie kwamba gwĩka thĩinĩ wa area ĩno nĩ kũbingũra taũni ya Kagio. Andũ a biacara arĩa marĩ Kagio nĩ makoretwo marĩ na mathĩna maingĩ mũno kuma na gũkũ maikaraga estate-inĩ ciao. Minista wa ũkui na waki wa barabara Jared Migwe augĩte atĩ gũkinyĩria rĩu nĩ mahotete ta thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gũthondeka kilomita 1000 kaunti-inĩ ĩno magĩtanya gwaka ingĩ makĩria mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna. Congrade barabara kilomita 700 na ira twĩkĩrĩte maram ino twĩkĩrĩte thaa ici ni kilomita 300 tugeretie ku improve barabara kilomita igikinya 1000 kilometers. Munini wa speaker wa kaunti ya Kirinyaga Jinalo Jamumo akiuga atĩ nĩ matacoketie ikinya rĩa gũthondeka barabara ici nĩguo kũhingũra biacara iria ikoragwo nginya thutha wa taũni ĩno. Arafu na tondu Kagio no nene ũguo ndĩroiga na gũkũ thutha kwĩna nduka nyingĩ mũno na biacara ikoretwo ibingũrĩtwo, no andũ a biacara makaga customers arĩa megũkorwo makiuma na kũrĩa town center gũcoka na gũkũ nĩgetha mathi magũre indo iria marabatara.
Oho Jamumo augite ati uthondeki uyu ni ukuhuthia mihango ya ukui kuma migunda-ini ya mwena wa Mutithi kuona ati ni kumwe kuria gutumaga thoko ino ya Kagio gukura na gikiro kinene. Wega wa barabara rĩrĩa ithondeketwo nĩ atĩ nĩ iteithagia andũ aitũ kũruta indo ciao mĩgũnda na andũ arĩa marutaga biathara commute kana gũtwarithia indo biathara ciao wega tondu barabara nĩ kĩndũ kĩrĩa tũngiuga nĩ enabler. Onjoria na aikari nĩ matogeretie tabarĩra ici iria cikuhura njeki wonjoria thoko-inĩ cia kaunti ino. Maugite ati hau kabere marakoretwo makigerera moritũ matiganĩte makĩria rĩrĩa magetha maraingira thoko-inĩ kumana na gũthũka gwa barabara. Rĩu makĩonania mwĩhoko thĩna ũyũ nĩ ũgũkinya mũthia. Njĩra ici maratuthondekera nĩ matuthondekeire njĩra ici to turoka na rũkũngũ tugoka na ndaka ngari iroka igĩtupatupaga. Ngĩribotera Muthingi TV njĩtagwo Mũgũre wa Kamau. Ngatho cia mwanya muno mundu gwitwo ti Mũgũre wa Kamau ni tondu wa riboti iyo njega kuma kaunti ya Kirinyaga, na ni ikinya riega rĩa thirikari gwikorwo cigĩkĩrĩra harĩ gũteithia na makĩria onjoria ta acio na arĩa makoragwo makĩethera mĩhango-inĩ yao. Nĩ wega tũgĩthiĩ na mbere na gũkũria bũrũri witũ thengia ya maũritũ marĩa magĩtũgomeire. Na riboti iyo kuma kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩragĩtũhe mweke twĩkorwo tũgĩikĩria kana tũgĩthiĩ ikereka ritũ rĩa mbere rĩa bureki. Ngaĩkũririkania gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nani o ta ũrĩa ndagĩkorwo ngĩkũria kĩũria gĩaku kana kĩũria kĩa ũmũthĩ. Woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩa ndeto ĩno na ĩrĩa kĩhiũhĩtie ngwatĩro gũkũ bũrũri-inĩ? Thirikari nĩ irakĩhũthĩra kana nĩ irakĩoya mweke ũcio gũkorwo magĩathana na gĩthũri, kũrĩa tũkĩonete andũ amwe magĩkorwo magĩikio ngono na gũkorwo makĩhahithio oro ũndũ ũmwe na kũrigĩrĩrio nĩ maabitha a borithi. Nyandĩkĩra no kĩndũmĩre ndũmĩrĩri yaku ũkĩnjĩra mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ ũkĩnjĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩgĩikĩria oro hanini ndũgagĩkorwo ũgĩtegetũra mĩtambo ĩyo nĩ amu nĩ ndĩragĩcokereria na mangĩ maingĩ. Nako kagũrũ karĩime gatihana karĩ mũhu, nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Kũnyita ũgeni gũkũ kwa Muthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Muthingi TV na niĩ Mwangi wa Murugi. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihũrĩtwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩruka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Ndangĩmenya ngoma nake tikĩhĩ. Ndangĩmenya nake ngoma tikĩhĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi tũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Muthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Ngefiti nĩ mũrĩmi mũramati. Ũgakoragwo na niĩ nĩguo kũbundithie maingĩ. Ũhoro wa ũrĩmi wa irio
Uri ukuiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega, uri ukuhota kunyitanithia technology niguo gote kuona indo igũgũteithia uthie na mbere na urimi ukurehere mbeca. Tugie na mwago twikenere tugithomaga na mundu gutuma Njoroge Gatundu ni undu gibindi kiretwo ki Murimi Muramati. Kabuni ya wigithia na wendia wa ng'ondu ya Mizizi Africa Homes ni kabuni ikuranire na njira nene. Nituheanaga motungata ma gikiro kia iguru ma wigithia hamwe na wigwatiri wa nyumba na thogora mubashirire. Na riu nituruguritie tabarira ya mwanya bustani ya Mizizi mwena wa Malindi, kundu kuhoreru na kundu gukuhi na tauni ya Malindi. Mugunda uyu uri kundu ukukuhiriirie motungata ma muingi ta mathukuru, mathibitari, kwina thitima, mai maingi kinyanagia ma kurima, barabara njega cirami na kundu ugitiri ugacirithitio na gikiro kia iguru. Uri na mweke wa gukenera ukengu wa iria, mikawa minene ya kimabũrũri hamwe na iharo cia ndege. Thie ritaya ya tene utekugiika na wihuririe broti ya muigana wa eithaneka na ciringi 99,000 na ina ready title deed, na ningi no ugie deposit ya gicunji kia 50 na cici ingi urihe kahora kahora gwa kahinda ka mieri 6. Kuhoro makiria tuhurire thimu kugerera namba 0207992215 anatodikire WhatsApp ni ugifogo mugwanja inya igire 112215 kana ndomereri kuri rurenda www.miziziafricahomes.com ona kana email kuri info@miziziafricahomes.com. Wafishi citu cimwe na wa Westlands, Watamu Court Room 3 kung'ethanira na Sarit Center. Mizizi Africa Homes, together building a solid nation. Na ngatho cia mwanya muno ngai kunyita ugeni oro ringi twiko tugithie na mbere na maria tugikuhaririirie guku metha-ini ya Muthingi TV Mohoro Hwaini githie na mbere na kwaraniria nanie kugerera nenda citu cia ukinyaniria ndaikwiragwo Facebook ni @Muthingi TV. Wagikia ndumereri yakwa une ngwikorwo ngigikuona no ngikihũthira account yakwa ya Facebook @Murugi Job ni tugwikorwo tukiaraniria na riu tugithie na mbere na maria tugikuhaririirie na tukiyuke nginya kuria account-ini cia Turukana na Samburu ni ati ndorere cia ureithi na iria cikaraga guku muhaka-ini wa county ici cieri cia Samburu orodomwe na Turukana ni magikiranire agreement ya uiguano na ni gukorwo makieheria kana ngurani ciao iria maikoragwo nacio na makiria iria cigicungagirirwo ni migunda ya ureithia kiaria hindi ya kigomano gia thayu. Gavana wa county ino ya Samburu niwe Letilelelite ni akigathiriirie na njira nene ikinya ria ndorere ici gukorwo makiguithaniria kugacirithia thayu na kuga ati ni marire mitaratara mianduku na itiganite ya gutigirira ati thayu no akiruma kana gatagati ka ndurire iria cikaraga kaunti-ini ici cieri. Kusherekea amani ambayo tumeweza kufanikiwa kupata Samburu North tangu tuchaguliwe, tangu general election. Sisi tukiwa viongozi tumeweza kuona amani imepatikana upande huu, na tunataka kushukuru President William Ruto kwa sababu yeye mwenyewe ndiye alikuja Baragoi ambaye haijaipata amani tangu uhuru patikane, na akasema tufanye maneno ya amani. Hapa Marti tumekuja leo kusherehekea hiyo, na pia kwa sababu nyasi mingi imekuja upande hii, tunataka kuomba wenzetu wa Samburu na wa Turkana walishe ng'ombe pamoja bila kushogozana. Tutilete ile Baragoi, ile amani ya Baragoi tueneze hapa, na tumekubali leo wote na wazee na wamama kuwa ng'ombe itakula nyasi ya Waturkana na Wasamburu ikishanganyana na kuna mtu ataguza mwingine. Kuweka watu wetu pamoja waishi kwa amani na kulisha mifugo yao bila mambo ya vita.
tunashukuru national government kwa kuweza kuweka amani tangu tuchaguliwe. Tunashukuru serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto kwa sababu tangu wachukue uongozi, tangu rais achukue uongozi, sisi tumeweza kuona amani hapa Samburu North, kitu ya kigeni sana ambayo hatujaiona. Tunashukuru Mungu na tunafanya kazi kama viongozi pamoja sisi wote kuweza kudumisha amani ambayo tumeweza. Nataka pia kuhimiza serikali kuu. Hii mashamba yote iko chini hapa ni group ranches. Hii watu wa Samburu County. Yuko watu wa makalia ya mashamba and they are not members. Tunaomba serikali ifanye kazi yake. Watu warudi mashamba yao, ndio mashamba ya hapa chini ikae kwa wenyewe. Hiyo ndio tumeleta leo hapa na tumechagua grazing committee yenye itachunga maneno ya malisho baina ya Samburu na Turkana. Ya wasee wako na heshima. Hiyo ndio tumefanya leo. Kuwashukuru hii community ya hapa kwa sababu wakubali hiyo mwito wa kukaa pamoja na wamewaalika wale mandugu zetu ambao walihama wakuje tukae pamoja. Na tugitigane na icio cia kaunti cia Samburu na Turkana cia githayo tukiyoke nginya kuria kaunti-ini ya Isiolo na nĩ ĩgiĩ kũhũrana na ng'aragu na makĩria iria ikĩgomagira mahiũ mao hĩndĩ ya ng'aragu na riũa inene, na nĩ atĩ aikari na arĩithia mwena ũyũ makĩria itũũra-inĩ rĩa Lapsu gũkũ wadi-inĩ ya Kinagalbatura kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ makĩhĩmbĩirie ũhandi wa nyeki na nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ makĩrĩ na irio cia kũigana cia mahiũ mao na makĩria hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩakorwo rĩkĩhĩrĩria na gũkorwo na rĩrĩa rĩtigaga atĩ kana rĩgĩcũngagĩrĩra hathara nene kũrĩ mahiũ mao. Kũringana na aikari mwena ũyũ maugĩte mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ oro ũndũ ũmwe na mathomo kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe kĩa Drake kana kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩhũrana na ng'aragu mwena ũyũ kĩoĩkaine ta Drake, na kũrĩa maugĩte atĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩmateithia na njĩra nene gũtigĩrĩra makĩrĩ na irio cia kũigana cia mahiũ mao. Amina Halkano Golo. I work with VSF Swiss and the Drake project. Here in Rapsu we support fodder production. So this project focuses, one of the activities we focus on is promotion of fodder production in Isiolo County. Pia waliweza kututrain mambo ya hii fodder production in general, kufanyia kazi yake yote, management, mambo ya baada ya management, kukata, kufunga, kuweka, pia mambo ya soko pia walitufunza, na pia mambo ya conflict resolution within the group members na within the community pia waliweza kututrain. Kwa majina ninaitwa Madina Mohamed. Mimi ni treasurer wa Rapsu Fodder producer. Mimi ninaongea kwa niaba ya wanawake wa kikundi. Sisi zamani kama wanawake tunaenda huko nje wakati ya jilali kutafuta nyasi. Si mchana peke yake, hata usiku tunaenda kutafuta nyasi tunaletea mifugo. Saa hii wakati wa Drake walitufunza mambo ya nyasi, kupanda nyasi, tulifunzwa kwa mashamba venye tunapanda nyasi. Kwa group sasa tumepanda nyasi, tumefunzwa. Sisi kama wanawake tumepata manufaa mingi. Ni miradi ambaye wameweza kutusaidia sana. Kikundi yangu ina wanachama 25. Kati ya 25 tuko na wanaume 14 na akina mama 11. Kati ya hawa akina mama na wanaume pia tuko na vijana ambayo ni takriban nusu ya kikundi ni vijana. Hii shamba ambaye tuko tumevuna zaidi ya pamoja na juzi tulifunya mara 7. Tulifunda mara 7 na ukiangalia kwa kila wakati tunavuna tofauti. Mara ya kwanza tulianza na bales mavuno hiyo ya 6 tulitoa bales 230 hapa. Haya tugitigana kaunti ya Isiolo Itokio nginya kuria kaunti-ini ya Pokot na nĩ atĩ macukuru mwena wa rũgongo rwa bũrũri
mathiĩte na mbere na kwandĩkithia namba nini ya arutwo na arĩa marakorwo magĩthiĩ macukuru-inĩ kũrũmĩrĩra ng'aragu ĩrĩa kana nene ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere kũgomera matũũra matiganĩte mwena ũyũ. Kũringana kana makĩaria na andĩki a mohoro hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrekereria na uheani wa irio kũrĩ macukuru na marĩa marĩ matũũra-inĩ marĩa magomeirwo na njĩra nene, mũtabarĩri mĩhang'o wa rũhonge rwa gĩthomo gĩa ciana nini mwena ũyũ wa kaunti ya Pokot Joseph Tonyirwo augĩte atĩ thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩkĩambĩkĩte mĩhang'o ĩtiganĩte na mĩtaratara mĩandũku ya gũtigĩrĩra nĩ mateithĩrĩria arutwo gũkorwo magĩthiĩ na mbere na mathomo mao gũkũ agĩkiarĩte na kũrĩ aciari gũtigĩrĩra atĩ nĩ matwara ciana ciao macukuru-inĩ. Sehemu zetu kame na zile sehemu za mipaka pia tumekuwa na changamoto, lakini tumeweka strategy yetu kama department na ndio tunahakikisha kwamba chakula inafika kama sehemu za Umbalion huko Takwel na sehemu za mpaka zote hadi Masol. Tumehakikisha kwamba wakati huu angalau chakula inaweza kuwafikia kwa sehemu hizo. Naitwa Madam Robina Kemuma. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa sababu ya msaada ambao kaunti imetoa kwa ajili ya watoto wetu, na tunaomba ya kwamba ikiwezekana kaunti yetu, tunajua hali ni ngumu, uchumi ni mbaya, lakini tunaomba ya kwamba wajaribu kusustain watoto wetu shuleni kwa kuleta chakula kila wakati. Ingawaje tunajua ni ngumu, lakini kwa ajili ya budget vile ilivyo, wanaweza ona vile tunaweza sustain watoto, kwa sababu chakula hiki wametupa, wakati kitaisha tuna uhakika ya kwamba bado watoto watarudi nyumbani. Na tũgũkĩhoka atĩ ona rũhonge rwa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũgũgĩkorwo rũgĩkĩra mĩtaratara mĩandũku na makĩria gwĩteithĩrĩria arutwo ta acio nĩ magĩkorwo magĩthiĩ na mbere na mathomo matinakĩrigĩrĩrio gũkorwo magĩthiĩ na mbere na mathomo mao nĩ ng'aragu, na tũgũkĩhoka atĩ ona thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩthingĩcĩra ũndũ ta ũyũ. Tũgĩtigane na icio na rĩu tũkĩrongoreria ciĩgiĩ ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie nĩ atĩ kaunti ya Nandi nĩ ĩheanĩte gũtigĩrĩra atĩ nĩ yagĩkinyanĩria rĩtana rĩa thirikari na makĩria rĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto rĩa ũhandi wa mĩtĩ makĩria ma bilioni 15 gũgĩkinyĩria mwaka wa 2020 kana 2032. Gũkĩrĩ ũguo kana makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ mwena ũyũ, mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Gĩtonga Mũgambi nĩ agĩthĩrĩtie na makĩria harĩ igũrũ rĩa ndeto ya ũtemi wa mĩtĩ na ĩrĩa thirikari ĩragĩkorirwo ĩkĩheana rũtha gũkorwo ĩgĩtemwo, na akiuga atĩ mĩtĩ ĩno no ĩrĩa ĩgĩkoretwo kana nĩ ĩrĩa ya kũhandwo no ti ĩndĩ mĩtĩ ĩrĩa ya kĩmerera. Akiuga atĩ nĩ mambĩkĩte mĩtaratara mĩandũku na makĩria ya gũtigĩrĩra nĩ makĩhũrana na kũhĩtana na o wothe ũngĩkorwo ũgĩtĩ kana ũrĩ na itanya rĩa gũtema mĩtĩ ĩyo ya kĩmerera. Kuna ile tunaita forest management plans. Tunajua kuna wengine wako pale wamefanya elections na waendelea vizuri, kuna wengine pengine hawajafanya, lakini tutakaa chini na we review all these management plans. We hand value so that we are able to protect our forest together with the communities and also the Kenya Forest Service. Rais amekubali kwamba tunaweza kurudi kukata miti ya kiwalaya, sio miti ya kienyeji. Kwa hivyo ukiona mtu akikata miti ya kienyeji, peana report. Hata wewe mwananchi, sheria imekukubali ufanye mpango kukamata huyo mtu, mulete kwetu ama kwa police station. Sana nitataka kusema namna hii. Wakati huu kuna miti inakatwa kwa msitu, lakini nataka kufafanua, no indigenous tree is being cut. Na ule anakata indigenous tree, ule anafanya ni makosa. Na tungetaka mtuambie, mpaze habari, tutampatia ile simu utakuwa unapiga ukiona maneno kama hiyo, na tutakuja direct na tuna deal na those people. Tutachukua hatua, tukatoa ile inaitwa resolution 3. Ya kwanza ni kwamba mambo ya integrity, we shall uphold integrity. Ukiona mtu anahusika na corruption, iwe ni mtu wa Kenya Forest Service,
iwe ni mtu ambaye ni mwananchi ama CFA, report na tutachukua hatua. It is important that programs that are anchored under the office of the First Lady support it. That we need to understand the planetary crisis and the three planetary crisis issues. We have climate change, we have pollution, and biodiversity loss. And therefore, when you talk about climate change, part of it is what Mama is doing. Nao ahuri biacara thoko-inĩ ya Kaburengu na arĩa magĩkoretwo magĩtwarithia na mbere mĩhang'o yao na makĩria barabara-inĩ nene ya kuma Eldoret gũthiĩ Wembuye makĩrĩ na gĩtũmi gĩa kũrũhiana nĩ thutha wa gũkorwo magĩakĩrwo thoko ya kĩrĩu. No ĩndĩ ona kũrĩ ũguo nĩ magĩthiĩte na mbere gũtetia thirikari na makĩria ya kaunti ĩno na kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ ĩrakĩmahatĩkana gũkorwo ĩkĩmatiganĩria kuona atĩ rĩrĩa gwagĩkorwo gũkiura nĩmakoretwo matakĩrĩ na ihinda rĩega rĩu magĩthingata thirikari ĩno gũkorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ nĩ yakĩagĩrithia ũtungata na makĩria ona kwagĩrithia makĩria thoko-inĩ ĩno nĩguo makorwo makĩruta wĩra wao na njĩra njega. Hapo kwa barabara kulikuwa na changamoto mingi sana. Kulikuwa na kupoteza watu wengi kwa mwezi. Kwa mwezi ilikuwa approximate karibu watu 5-6 utapata wamekufa. Hata kama juzi ya ajali ya iliua wanafunzi kwa basi tulihuzunika sana. Lakini hapa ndani pazuri, tumeangalia at least kila mtu ako na shedi yake penye anaweza fanyia biashara. Tumeletwa hapa ndani tuusia hapa kila kitu, lakini vile tumekuja tulifurahi. Kwa maana huko vile mwenzangu amesema, hapo tukijinga mvua tutamaliziwa hapo tena. Sasa mimi naomba serikali, ingawaje wametupea uwanja, lakini watupee shelter, hatuna mahali pa kukaa. Lakini shida ambayo tunayo hapa stage, hata choo hatuna, mahali pa kuchikinga, hata wamama wana mahali pa kuchikinga. Ndio wametusaidia, tumetolewa kwa barabara ndio, lakini choo hakuna, sheds hakuna. Mvua ikinyesha hapa ni ngumu. Mahali hapa ikifika saa 1, hao mama kulingana na mahasla wana vile wanaweza jaribu bahati yao jioni. Hapa ni kisa, hii kiwanja yenyewe ni nzuri lakini ni kisa. Hapa inabidi tena wafanye biashara wanaanza kuhama wakirudi kwa barabara. So kitu tunaomba serikali at least watuwekea hapa light yenye umeweka pale, watoe county government itoe hapo ituwekea hapa, at least itakuwa sawa. We have managed to budget for money in our budget. We have about 9 million under disaster, which we want now to build temporary sheds for our traders there who have moved there because they are living in shanties. But we have levelized the place nicely using the Ministry of Transport and Works machines to ensure that matatus park there. We have created a stage, we have sent their enforcement officers, we have collaborated with the national government through the traffic police. They are managing traffic at that place. And the occurrence of frequent road accidents within that area is a thing of the past now. Then secondly, as a county government, we are looking for land along that stretch from Tarbo up to Rivanzoya. We want to build a disaster rescue center. In case an accident happens, we have a rescue team that is well trained to manage the trauma. Nake mwandiki mũkaru na rũhonge-inĩ rwa ũruti wĩra wa mũingĩ Felix Koskei nĩ akĩrutĩte mũkana kũrĩ aciari kaunti-inĩ ya Marsabit na arĩa matakoretwo magĩtwara ciana ciao macukuru-inĩ na kuga atĩ nĩ magĩkorwo magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho oro ũndũ ũmwe na kũhingũrĩrwo thitango kuona atĩ gĩkĩ nĩ kĩhoto gĩa ciana marakĩmaima. Oho nĩ akiugĩte kana nĩ akĩranĩire itanya na mĩtaratara ya thirikari ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩagĩrithia mathomo mwena ũyũ na njĩra ya gwaka macukuru oro ũndũ ũmwe na nyũmba cia gũkomwo nĩguo gũkorwo magĩteithĩrĩria arutwo gũkorwo magĩikara cukuru-inĩ na gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Niko na shida na nyinyi kidogo. Nyinyi mnakataza watoto waende shule. Vijana sana hawaendi shule. Ukifika shuleni ECD grade 1 unapata wasichana wengi kuliko vijana. Vijana wameenda wapi? Nasikia nyinyi mnapeleka vijana waende wachunge mbuzi,
wachunge ngamia, ati wawe warani. Inji hii haiwezi endelea kama hatuna watu wale wamesoma. So mimi nataka nyinyi mupeleke vijana na wasichana wapi? Shuleni. Na tena kisheria ni hatia ukiwacha mtoto nyumbani. Na ndio county commissioner, unajua kwamba watoto wa shule ile imetimia, lazima waende shule. Toa amri kwa kila assistant chief, ACC, DCC, wazee wa mitaa wahakikisha kwamba watoto wale wametimia waende shuleni. Nima aciari ni magitigirwo ni magitwara ciana ciao macukuru-ini. Riboti yo kuma kaunti ya Marsabit niyo yagikorwo igituhe mweke tuko tugiikiria kana tugicoka break kereka ria keri ngai kuririkania githii na mbere na kwaraniria na nie kwirera nenda citu cia ukinyaniria ro ndomwe na kwirorera mohoro ma Muthingi TV ni amuguku ngikwiraga tutige kuheaga cia muhuhu no indi twikuheaga ndeto nginyaniru na ndeto thuranire na njira ya mwanya. Njitikiria ngikorwo ngigikiria ro hanini na turagicokeria na riboti kuma kuri haro-ini na kuo tukimenye uria maundu magithiete na mbere na kwiriunga. Ngefidine muremi muramati ugakoragwo na niĩ nĩguo kũbundithie maingĩ ũhoro wa ũrĩmi wa irio ũrĩa ũkũiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega, ũrĩa ũkũhota kũnyitanithia technology nĩguo ũhote kuona indo igũgũteithia ũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũkũrehere mbeca. Tũgĩe na mwago, twĩkenere tũgĩthomaga na mũndũ gũtũma Njoroge Gatũndũ nĩ ũndũ gĩbindi kĩretwo kĩ mũrĩmi muramati. Nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira tutaga wira wa kwendia hema migeka na ngonia kinu wira uri ndiaga na guko na yo ni tutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini akai kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV nikio ni tugicemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri turi na mwĩhang'ĩri witu agitutirithia thabarĩ yake kinya hau akinyite yandikwo ni muthuri wiho andikitwo gibanda kihare rugongo ni oguku ceceni-inĩ ya Muthingi TV na niĩ Mwangi wa Murugi. Na hatikiri undu ungi otaria ngikwirite ati twagicokereria na riboti kuma kuri haro-ini na kuo tukimenya uria ciana cietu ni iragithie na mbere na kwigari kana ni ati muhotani wa gitaru kia Afrika wa nahau kabere ni Daniel Wanyonyi araikorirwo akihahithia mung'etheri wake kuma bururi-ini wa Tanzania wikaine ta Karim Mtukazi Madonga ngumuthurano-ini ya gucokerana na ira iragithakiirwo kiharo-ini kia Sarit Expo Center guko muciĩ-ini wa Nairobi ni mbitika yakirugamirirwo ni Maurice Ndera hamwe na kambuni ya uthikamari ya Betika na iria iragucĩrĩirie eroreri aingĩ.
Kwanza narudishia shukrani mashabiki wangu kwa kuja kwa wingi. Hiyo ni kuonesha kwamba kuna upendo, wana upendo na mimi na mimi sijawaangusha. So nashukuru sana tena promoter wangu kwa kunisikia, kunipa hiyo rematch. Si rahisi promoter kupea rematch ili hali umepoteza kwake hiyo. Hiyo ni kuonesha kwamba ananijua na anajua kitu iko ndani ya Wanyonyi, na nimeprove kwake kwamba mi Wanyonyi ni champion. Wanyonyi ni real na mmeona na macho, sisemi na mdomo, na nimesema kwa vitendo. Na sasa promoter amesema atanirudishia ile mkanda wa bingwa wa Afrika, na nimefurahi sana. So hiyo ni hatua nimepiga mbele, nimerudi ile level yangu, Wanyonyi ule number 1 wa Afrika. Kwa pointi kimimi nasema ni afadhali juu nimejipima sana. Mimi umaliza game raundi ya pili ama ya tatu ama ya 4. So mimi huona uoga, mimi huona nikifika raundi ya 7 8 itakuwaje mambo. Lakini sasa vile imeenda raundi 10 kwangu imekuwa proof kwamba naweza cheza raundi mingi na naweza cheza raundi kidogo. Hiyo ni kumaanisha kwamba champion uko katika hali yote. Uwe tayari kwa masafa marefu na uwe tayari kwa masafa mafupi. Nilikuwa nimezoea tu raundi 4 5, raundi 4 3. So nakuanga na uoga kwenda raundi mingi, lakini nimeona nimerando mingi. Hiyo naonesha kwamba Wanyonyi niko kwa peak, na hiyo niko ready kwa game yoyote. Kama unaweza enda raundi mingi, unaweza enda raundi kidogo, unamuonesha uko ready, na hiyo ndio kwa champion. Kuna kinachofanyika kibaya kwa mimi. Mcheza nyumbani utunzwa. Nadhani mambo yameonekana hadharani. Haina jinsi ya kupinga na hamna jinsi ya kukubali. Zaidi ya kusema Mandonga anaweka tiki tu kwamba hii ameshinda vizuri tu kwangu mimi. Kwa sababu siwezi kuweka alama ya kuuliza. Wakati mchezo umeonekana, watu wameona Mandonga amefanya kazi na Daniel Wanyonyi amefanya kazi, kwa hiyo mzuri tu. Nake Moses Muthoki ni muhotani wa ikereka ria kanana wa ngarangano cia KCB gitaru kia Afrika ya irathiro na iria cigithaganirio kuria mucini kana kaunti-ini ya Nyeri. Muthoki araikorirwo akihotana point 41 na gukorwo agitoria makiria ma athaki 120. I had a good day today. I was a bit worried when I booked myself for, I think, 9 o'clock. Eventually, with the final draw came to 9. I showed up with a team that I didn't know I would be playing with. When I finished, it was very interesting because sequentially, and golf is about consistency. I think I have to do something about hole number 8, hole number 17, and hole number 9, 18. Because those were my Waterloos today. One of the best paying sporting activity. So when you start early, like I've seen with the junior, where KCB is doing the junior clinic, when you start early, you'll definitely be able to get pros who will be able to competitively compete with the international players. So what KCB has started, for sure, going to the next 5-10 years, you'll see the results. I look forward to a day when a Kenyan will win the Kenya Open. You know, it's very unfortunate that whenever we do the Kenyan Open, all the dollars and the euros, you know, are not left here. They live with the Europeans. Nacio mbitika cia macukuru ma sekondari na makiria gitaro-ini kia ithuriro ria bururi ni cigetirihetwo agoko timu itiganite cigikorwo ikigwatira tigiti wa ukanyita itemi mbitika-ini cia gibururi cia macukuru. Cukuru wa Shandarema kana wa Shanderema niguo uyukitie uhotani na ni thutha wa gukorwo makihahithia aruna ao cukuru wa Musingu niguo mwena wa Nyarari cia Butere Girls makorwo makihotomia na kuhahithia na kuonia kanyoni wa Ngethe aruna ao a Madia na kuo mubira-ini wa Gonya cukuru wa Kayonza ugikorwo ukiyukia uhotani. And for the first time, Shandarema inafika this level for the first time and winning for the first time. Kuhusu game ya leo, Musingu is a good team. Ni timu nzuri sana ambayo tulicheza nayo last
county finals, wakanishinda kidogo kwa sababu ya kuteleza kidogo, na leo nilijua vile wanacheza, nikabadilisha tactics kidogo tu. No, same players, new players who later kwa competition at such a level. They have their weaknesses and they have their strengths, so tuli capitalize on weaknesses tu kidogo na tukapata mabao. Kwa kuwa haijakuwa rahisi kwa sababu imebidi tupitie the big giants ili tuweze kufika hapa. Nashukuru Mungu kwa hayo. Na nationals ambayo iko mbele yetu, kwa kuwa sisi ndio tumekuwa number 1, tumequalify kucheza nationals. Nationals hii tunawaahidi wakazi wa regional wa western, tunawaahidi kwa kuwa tutakuwa nao, tutashiriki mchuano hiyo vizuri na tutawapea ile ambao wanahitaji. Kwa kuwa tunaomba tunajua tutarudisha kikombe ya nationals nyumbani hapa western. Game imekuwa poa. Tulikuwa na imani kwa game ya leo. County haikuwa pande yetu, ni luck tu tulikosa, but tukuweka kichwa chini. Tulila kwa mazoezi na huko chetu Kevin Suba akatuelezea vile hii game tutawin. Tunamshukuru sana pia kwa hiyo support yake. Huwa anakuwa na sisi asubuhi, saa 7 jioni, usiku, saa maombi. Kitu ya muhimu hapa ni Mungu. Mungu ndiye ametufikisha hapa. Si kwa uwezo wetu, ni Mungu. Na riboti iyo ya bitika cia macukuru niyo yagitwikira gaturumo ka maria twaikorwo tugikomathe na tugicokaniria guku metha-ini ya Muthingi TV Mohoro Hwaini. Ngatho cia mwanya ni tondu wa gwitikira kunyitanira nani na gwitwarana nani o ndagika ici ciothe ciagithio ithaa rimwe. Njitikiria ngiko ngitambura ndumiriri cia imwe wa kinyandikiro ya kinjiro wa gitwirorera kurera mutambo wa Facebook mundu gwitwo Tigisha Rwaka wa Kingurige. Ngatho cia mwanya muno mundu gwitwo Tio Ivon Mugure. Ngatho cia mwanya muno ndagikuona. Alexis Shiko ndakuona. Mundu gwitwo Tikariuki wa andu atini ndakuona. Mundu ugwitwo Tisa Mukorogo John wa Elementaita. Ngatho cia mwanya muno. Mwangi Paris, thank you so much. Wabuija ni ndakuona. Nicholas Njiro ni ndakuona. An Mugaka wikuo thiini, thank you muno. Ndakiuga ngithome ciothe no tukirarire ha. Ngatho cia mwanya muno. Njitikiria ngikorwo ngigikira gaturuma hau na aria magikinyanira mutambuko wa mohoro maitu. Andiki aitu a mohoro rondo mwe na mundu gwitwo Mwangi Paris niwe mwerekeri wa Hwaini wa muthi. Mundu gwitwo Litaka akimathutha wa kindu gwitwo graphics na mundu ugwitwo Ivon yogo agitigirira nitwagikinya kuria nenda-ini cia ukinyaniria na njira ya mwanya muno. Nginyanagia tugakionana muthi wa kere. Ngai njega, Ngai wa mwaro kugitira o kumenyerera. Nie riako ni Mwangi wa Murugi. Nitutete mawoni maku na nikio no twende kuigua mateta na mendekithia maku iguru ria tabarira citu. Araniria na ithuĩ kugerera